Nĩ wega mũno na nĩ tũkenaga mũno tondũ wa gũikarania na ithuĩ na gũkinyũkithania na ithuĩ ikinya gũkũ nĩ gwa Kameme TV na mũthenya wa kiumia mathaa ta maya marĩa tukiugaga tũkĩnyihagia hwaĩ hamwe tũkoragwo na tabarĩra ya kwĩbanga na nĩ tũgĩbangaga mũno twanjĩtie maũndũ marĩa matwĩgie ma ngoro-inĩ tũgathiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na mũno tũkĩaria ndeto cia kĩmũciĩ nĩ tondũ nĩ twendaga tũgatigĩrĩra atĩ mũciĩ harĩa mũndũ araima nĩ harĩ na thayũ na niĩ rĩakwa rĩtwa njĩtagwo Mũthoni wa Kebas nĩ mwoko wakwa atĩ nĩ ũgĩte na kiumia kĩrathime kiumia kĩega tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkĩonana na nĩgetha tũkĩrunge ici ngwĩraga itahinyaga cigwĩtwo cia mĩciĩ thengio mũno harĩa hothe ũrĩ wĩ bũrũri witũ wa Kenya na arĩa maragĩtwĩrora thĩ cia nanja ũnyitanĩri waku ũkorwo wĩ wa magegania mũno ngwĩraga atĩ mũthenya ũyũ tukenaga muno na makĩria tukĩigua atĩ nĩ kũrĩ na handũ kana nĩ kũrĩ na mũndũ handũ ũrakĩgunĩka na tabarĩra ya kwĩbanga ĩkoragwo ĩgiĩ ũtari na tũgĩkorwo na atarani thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgĩteithanie haha na harĩa na nĩngenagĩra mũno hĩndĩ ĩyo ũrahingũka ngoro nĩ tondũ ngwĩraga rĩrĩa we wateithĩka nĩ ũteithagia mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai kũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩtwarane o wega thengio mũno ngũthiĩ gũkũmenyithagia ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria no reke ngũmenyithanie na ageni twĩna thĩinĩ wa studio amu ndĩna Manyarĩ ũhoro waku nĩ ndĩ mwega yes we wahana atĩa nĩ kwega mũno kuma twĩrĩgaine yes to rakĩmunda andũ njanjo niĩ no ndĩramamunda na ona ira no ndĩramamundire ũramamunda wega maĩ na tũkona Ngai nĩguo na maũndũ maya tũkoretwo tũgĩka rĩ yes korwo nĩ gwabangĩtwo andũ nĩ mebangĩte mbere toguo twĩna tabarĩra ya kwĩbanga mathĩna macio matingĩokĩte tondũ macio monekete thutha wa ihiko kũgwa manyita rĩu ciagwa ciana ingĩ igatewanga kwanga ningĩ ikora rĩu cigoka cirĩ andũ very bitter maretha aciari ao otherwise niĩ ndĩ mwega na Ngai nĩamenya na ndona nawe niĩ rĩ Ngai nĩagũteithĩtie na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ kĩu ũrarĩa rĩ thiĩ na mbere na kũrĩa the same portions na ngwĩciria onawe nĩ wonete Ngai rĩu rĩ ngumo no gũcicokerere Ngai kuma mwena ũrĩa wa gũikaraga wĩta kĩara gĩkĩ gĩa signature ũgĩikara ta ciara ici ngarũga mwena ũyũ ũngĩ na Ngai arorathima arũme niĩ ndigũkĩria hau na wakĩnjũa mũgeithie ngũmũgeithia mũno na tukĩrĩ na Councillor Beatrice wa Mũragũri ũhoro waku Councillor wega mũno fancy yes karibu sana ũgĩtũgeithie gũkĩhana atĩa kũrĩa mwena ũrĩa nĩ kwega mũno no atumia maranegena mũno tondũ wa World Cup nĩ matiganĩirio ongera athuri atĩrĩrĩ tafadhali ona mũtumia waku ta timu ya mũbira tondũ in your wife hena Argentina hena Morocco timu ya ciothe rĩrĩa ci mũtumia-inĩ ũcio waku ona referee akĩreho tondũ wa mũrũri wa mũtumia yes nĩ twaĩkiraga na nĩ tũrerona atumia makĩrore mũbira tũtarũiranie mũbira ũrarĩ kuo wa Germany na Sweden thiĩ nyũmba no nginya tũkorwo ndĩra support na ĩrĩa ũngĩrora nĩguo maumĩrĩra makorwo me mega and in the spirit of handshake ũteithĩrĩrie kwa appreciate ũrĩa mũthuri waku areka kana arona ona ko takwenda rĩ mwĩrorere nake eventually tamenya nĩ ũkwenda mũtumia yes tondũ gĩtiribũ gĩkĩ nĩ mweri mũgima hua nĩ tũretĩkĩra no nginya gũgĩthiĩ ũguo pastor ũhoro waku ndirĩ na kaũru Ngai nĩ anjigĩte wega mũno right na ngeithi nyingĩ kuma gwĩ Pastor Jane ndakwĩra ũmũthĩ aima busy ta nĩtakĩ nĩ tũkwaranĩirie na ngaigua ũyũ rĩu harĩa rĩ ndehota gwĩkinyia gũkũ ekũnogete ta kĩndũ kĩngĩ ta kĩondo kĩa nyeni na no ũtungata aragĩtungata no ũtungata atha history ũkũ wega Ngai nĩ atũigĩte wega right na gakiuga atĩrĩrĩ o tũgũ tũiga ũhoro wa mĩbira rĩ tũkaririkana atĩrĩrĩ no ta ũrĩa mũthuri agĩkorwo agĩthiĩte gathabarĩ ka mweri ũmwe na no agĩcoka koguo acoke mwamũkire na ndimenyaga nĩkĩ mũbira ndũhotaga kwĩrorera kathuri ingĩ mũno kwanja itiribũ gĩkĩ matironeka mũciĩ Manyarĩ no rĩu rĩ nĩ wĩhekaga atĩa au nĩ ũratetera athuri nĩ njũĩ athiaga atĩrĩrĩ mũtumia rĩ oguo werwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ rĩ Ngai nĩ amũteithĩtie mũno na ciugo nyingĩ mũno na rĩu na tondũ tũigĩtwo details rĩu rĩrĩa haha ndĩrenda gũthikĩrĩria ũrĩa rĩu commentator aroiga ta mũbira ũrĩa ũthire 2-2 wa Senegal na Japan rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ commentator akuga atĩa moimĩrĩra maũndũ nĩ atĩa rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ
ekira thogithia waigite no wagura wacigire ku inde gwe no wari na thogithi riu korio ukarigo riu renda guthikira cio kumuria atiriri eira ni message ire ko drone hawe yandika riu gakiambiriria riu na ndio renda gwika ati ona rĩngĩ ndari nawe wacokoria atiriri kaigua igatiriri pastor no igwire roigire ohoro wigie inyua rume gwikaga ati kwendaga atumia na riu ri hindi no ruwe ndio niguo ngoro ikirie kuingira attentive riu urenda guthikiriria uri ucio kuga tondu ringi ugusapotaga Senegal na mathie draw riu karigwo riu gucoka wiki atia riu rucio ndungiwirorera no hagiuka uru hindi ria mutumia we ni mwendi mubira itani tondu ni nyendete mubira na muthuri nake ri ndendete riu hau naho tikimenya atumia makaro nundu uraigeta kuga ni atumia matigigithie kwirorera nundu uraigeta kuga ni atiriri wewe na muthuri waku wendete mubira eko guo mu support support kiundu kiu na umenya ni endete mubira na riu hinda riu ndukambiria kurehe uhoro wa gicagi ati anga ni mwetirio fertilizer riu tiga gutinda ukimwira uguo tahana tora mu support wa mu support ire ona rucio akerora mubira okumo muci niguo turenda merore mubira no ambiria ninge kurehaga ninge thina ugicoka kuga gatire ko gekega mwiroreria hau alafu riu oru ri ni we team opposite urona riu hau ni he gutuma riu ni amenya atiri ndu support team yake riu no hari rehe thina kuo na interest ciake eta nduri no mwaka eta ko ri agatiriri we hana tora support mamundu ona rucio kerorera ku ukarugama rugiri-ini ni riu ukahana to support ona ko ndu ni ata kurathi waigua ni cege no gaika urara kuira mekirite ukaika wewe wa Senegal oguo iga ni wa Senegal rucio akerorera ku tondu muthoni reke ngwe he athuri marainuka kindu thaa 10 thiko ici we atumia ri rikira ekiambiriria wangecia giuka ri maraigana na wangeci niki atumia hau no kuhuthira ugi support muthuri waku na ati kiundu kiu wendete akiri mweri umwe bas ukona nginya na muthenya rucio agakorwo akirorera mubira mo agakorwo akirorera mubira muci na riu hari na icio cia mibira ri akiria gigiturehete nake no njo ne ugithie kihutitie maundu macio to maundu no mamwe maya makihutia muci no yanjire mwiroreria ati ningenaga muno hindi oraneria na ithui na makiria namba-ini itu ya 21182 maundu makihana uguo thini wa studio na Manyari na Beatrice Muraguri na Pastor Julius nigetha tukiaririria undu wa maundu maria hihi rimwe matakiaragirio kuingi na tukwaria uhoro wa kuhenania wendo-ini kana cheating na andu aingi manabatithia uhoro ucio maritwa maingi mpango angi makabatithia tumaheni twiho tuhenanagio turenda kuyuria atiriri kaba kuhenio ni mundu na mai kaba kuhenio ni mundu kana kaba akwire ma iguture o rimwe ikurage ngoro kana tumaheni twa kuhithirira kaundu we ungienda atia na muthenya wa umuthi tondu maundu macio makiriho pastor ni njui ni magukorete andu thiini wa micii ni makoretwo urona atiri handu haje mutumia wakwa kaundu gakarakareri kaba ndigane nako na ningi ugakorwo wina gatugu kangi gakwihitha na kuunja no kaiguaga hau ni ho urenda guikara no kaigua mundu ucio murendana nake ni urenda ona kuiya mahinda maingi muno muonane nake no ndwenda mutumia amenye kana hiyo ugakorwo muiyitu wa mwari ndugu nake miaka mingi ni mwacokanirwo no muthuri waku ona kana mutumia waku ndoi na tutigaga ati muthuri tondu aginya atumia ndwe maundu-ini ma megu mari okuo no ru pastor ugitwanja uhoro uyu wigie cheating okay uhoro uyu wigie cheating kana kigo giki ni maheni wendo-ini tondu ukiri kuona njira ne tukio define gatukigua uciaragwo niki ikenjuge atiriri number 1 okora ni hiko nyingire utie kindu iko gikiuruta hindiria muthuri anjiria kuma nja wa kihiko kana mutumia anjira kuma nja wa kihiko no ngirora no mwaka kona foundation ire tumaga muthuri kana mutumia ume na tungiaga ku deal na foundation icio atutinde tukiuga haha coka thini wa mutumia mucie waku kana we muthuri kana mutumia ndukahota kuhonia na no mwaka tu umuthi tuhote kurikira thini tumenya atiriri foundations maundu maria matumaga muthuri kana mutumia aume njari niki undu wa mbere ri gutiri mundu umaga nja atambite gwithura kana gwiciria turuta tu tondu undu ucio anjagiire na meciria no tore onaga ona idea yothe no kone ikombe kia cai kone TV cithondeketwo cianjagiria na idea koguo ko ni muthuri ureciria kuma njari anjagiria na kabica geciria he haundu onire
akona either muthuri ungi ena kampango wa kando kana akona okona na television ici-inĩ akona tu program turonania kana tura glorify uhoro ucio wa kumaja no mwaka akohe na kaundu na hindi ria biche yo kana meciria macio matuika mbegu yathi mbere na kumerari igitagirio tumairi muthenya umwe mundu ucio ni akaumaja gutire mundu okiraga kiroko agathi akanjiria maundu ma kumaja wa kihiko oro rimwe ikoragwo ni ga process gakanjiria na kaundu kau uguo wonaga ni andu makaigno na the most one of the key things that makes okone andu okone muthui kana mutumia especially athuri makaumaja ri he kindu gitagwo boredom. In fact, kuria korea research ndekire ya mbere ya masters ya ndekire why do men cheat. Na one of the key reasons ni kindu gitagwo kuboeka thini wa muci right ni igwa kuboeka ugakora mutumia uria wahikire ri ndari gutire ka improvement gareke kathini wa muci ucio either no kone mirugire-ini okorwo ni maundu ma haria mibira-ini Argentina na Brazil maundu macio matuire in the same way riu idea cianjire tondu andu by the way makorwo na idea nyingi muno na imagination na imwe cikoragwo ci okay no himwe ni mundu kakora ti no ko muthuri acirutire na kuguo mabiconaga na tijega icio no riu no menya hindi ria andu maga gucenjia ukamenya o toria ndungiria ngima o muthenya ni ukinya handu noge riu boredom ya ingira thini wa kihiko ri mundu akanjiria kugera twaithia konanga haria no akorwo he more interesting tirithia mukawa ri handu ha kuria mukawa uyu na guti kindu kiruta tondu ni kioheragwo kihiko ri no mwaka andu makahota kweruhia every single day ona miaririe ona mikomere tari wona bedroom ni wega wathia gacenjia riu mutuire muroretie uriri mwena umwe one direction alafu kaiga kificha kia guka wanyu kuguo riu hindi atinde we ku bedroom waro kona guka wanyu ikaite hali na family ginya ciana portrait ya kana wanyu ni wahindiria ekiraga icuka ria gukiria kana gikara kia ringi kiragathiriria dawa ya nguha kana ringi ya ngunguni kana kitawa kia menyo kihuritwo hau kana gikica kia muteti one no cio ndamu supporta riu mwanjira kuiga maruta macio thini wa bedroom yo ri maundu macio no mwaka ukarehe thina athuri ni maboekaga muno niguo raiga pastor boredom yo tondu warora athuche ibuku riaku arita why do men cheat koguo ndeto eno ya men cheating manyare muno ni ragikua ni athuri kana ngiuka uguo ni ngwihurwo ni athuri tondu gwiciria mutumia ngiuka ta ni wa kuboeka twi mutumia ona boeka no gwitungumanie tu aikare muci ucio please athuri maboekaga niki na ihenya uguo we gwiciria one thing ingenda kwamba ku highlight kurigana research ria nyone njekite guku Kenya na ibuku-ini ria Ngai arume betwo nginya ona any male betwo a polygamous by nature ndukabe mutungateri na ni kuona support polygamous by nature yani ni kuga ati ni ikora no hote gukorwo ina nga nyingi nwanyita na nikio ona ringi ona kiaga kana mucie kuna njogwe mwe riu miere nwe gigakorwo ikuo na gwako family yangu kwega igathie na mbere ndika ni wona gwoguo no undu ria weho ni atiriri right mandiko ma Ngai akamenya ati andu aya ri ni mari kaundu kau kanyamu kau ga kuma nja yake hiko kana guthii mubango-ini wa kando kana kugia riu na nga nyingi ni kuri ciugo nyingi cihuthagirwo uhoro wigie guthii outside catering kuhingura branch ni ciugo nyingi county riu ni kuri ciugo nyingi muno idefainaga kuhenania thiini wa kihiko no nake Paulo ataithitio ni roho wa Ngai akiuga atiriri ati we cast down any evil imagination ya gukira we mundurume kaundu kau ga kuhenania itondu kaundu karia kari oho riu kanature kau ga gukorwo polygamous riu ukahota kunyita meciria macio ukama casting down ni kuga ni ta wa manyita na wa makinyagiriria thi tondu riciria ni rigukite ria gutuika polygamous no wari nyita ukamenya wina ciana haha uguo na wina mutumia yonda kuiga kihiko meciria mau ma kwenda riu kuma njare ukamakinyagiriria thi koguo Paulo ni amenyete uguo nikio oigire ati we cast down any evil imaginations
rĩu hau gwĩka ũguo rĩ ũkahota ũkĩrũgama no magerio no maroka ukona rĩu gũkũ mũciĩ ũrĩa maũndũ mahana na nĩguo na gũkũ nja maũndũ rahĩthio guo kwagerire rĩu ũrĩa kũrerwo atĩ tũirio twega tũkahĩtũka mbere yaku we nawe rĩ tũirio twega tũhĩtũka mbere yaku rĩ that is an evil imagination you cast it down no kera Ngai niĩ ndaregana na ũhoro ũcio wa kuma nja ya kĩhiko no karĩ kinyangĩrĩria no ũndũ ũrĩa tũngiuga ũhoro wĩgiĩ boredom oguo raigua kiuga rĩngĩ mũndũ ũcio na rĩngĩ ti boredom I mean ti evil imagination yo kana boredom na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ rĩngĩ andũ makaingĩra kĩhiko rĩngĩ mũirĩtu ndoĩ bata wa kĩhiko rĩngĩ ahikire mũndũ mũnini mũno mwanake rĩngĩ nake oimire kwao kwa mamu wao agĩũka ahikanĩtie ndambire gũikara kahinda gaka ga gũikara mũndũ single ambe amenye mũndũ nĩ ahũragĩra nguo ambe amenye mũndũ nĩ erugagĩra na akahĩa ũkehũrĩra bathi ikahĩa no anyita rĩngĩ nĩ ũkwĩroragĩra mũbira nĩ wĩ mũndũrũme na hakiri ya mũndũrũme yambaga concentrate na ũndũ ũmwe agacamba agacina nguo rĩu thutha wa maũndũ macio mothe rĩrĩa agacemania na mũtumia nĩ akamũvalue mũno na mu appreciate gũkĩra mũndũ ũrĩa woimire kwa nyina agĩũka aingĩrĩte kĩhiko-inĩ mũndũ ũcio ndangi appreciate mũtumia ndangi appreciate atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai amũhe nĩ mũteithia kũringana na ũrĩa arahĩte moko agacina nguo ona mũndũ ũroka akamũteithia maũndũ macio mothe ũkamũ appreciate na the same case applies harĩ mwarĩ wa ithe witũ nake rĩ atũrĩte kwao mũciĩ na wendo wa baba wao rĩu acokire aroima kũu mũciĩ aroka he mũndũrũme ũngĩ arona ningĩ in that man akona hena father figure thĩinĩ wa mũndũ ũcio rĩu koguo rĩ ndarĩ handũ aragereire atĩ handũ arecenjagĩria ngirobu rĩngĩ agĩũka agĩkomborera kanyũmba gake agecenjeria ngirobu agathiĩ kwa mũhiano akegarũrĩra gĩtanda agefixĩra gĩtanda maũndũ ma mũthemba ũcio kwĩrĩhĩra to bills arĩo wiki akang'ang'ana na landlord rĩu ang'ang'ana ũguo rĩrĩa agacemania na mũndũrũme rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akamu appreciate akamba agaikara kũndũ nginya kwĩna guoya rĩngĩ mburoti akaigua nĩ kũigithanio mbu no rĩrĩa agacoka agĩe na mũndũrũme nĩ akamu appreciate mũno so what I would say ni hakwa mwenyewe ona boredom ĩgĩũkaga harĩa ha kũhikania andũ mambe mahikanie mũndũ akĩmenyaga ambĩte kũmenya atuĩte matua mega rĩu nĩ ndĩrona hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga kũhika rĩ no ambĩte gũikara wĩ wiki rĩu mũtũrĩre waku wa single rĩ nĩ wonete na keba eho rĩ nĩ wonete no nge prefer ũrĩkũ we ũyũ wa keba rĩ wĩna kĩndũ wĩna kĩndũ so apart from being kwĩna boredom rĩ hau nĩ hekwendwo mũndũ akĩamba kũhika akamba agakorwo mũndũ ũcio ambĩte akamachua akamba rĩu nginya akamba akamenya bata wa kĩndũ kĩu wa kĩhiko nĩ kĩrĩkũ no ti kuma imĩte mũciĩ nĩ ahikĩte kugo ihiko ici andũ maroya no ũguo itherũ ciĩna thĩna wa kũboana no mũboane raithi nĩ tondũ na rĩrĩ ndarona ũcio ndara appreciate mũndũrũme ũcio mũndũ ũcio ndara appreciate mũtumia ũcio menake not unless kwĩragwo atĩ ũkamenya bata wa freedom hĩndĩ ĩrĩa ũkame lose kugo wĩyathi nĩ ũkĩrĩ maũndũ maku nĩnjũke haha he wa mũragũri nake tondũ nĩ ekwaria ũhoro wa boredom tondũ akoya andũ mahatĩrĩirio reke ngwĩre nĩ atumia tondũ rĩu mũtumia mandakona choice ta rĩu thĩ ndũgũkĩona rĩu nĩ ũguo ndĩ rĩu niĩ njũĩ rĩu kũrĩa kwa mũthuri ũyũ wa keba no rĩu rĩ atumia tondũ nĩ ũgũkĩmarĩrĩria wĩ haha rĩ nĩ tuonaga maita maingĩ na nĩ nyendete mũno na athuri mũno tondũ rĩu tiga nĩ mũthuri rĩu no igua ona ndikĩrĩ na rĩtwa rĩu ndikĩrĩ narĩo no ngakiuga atĩrĩrĩ atumia nĩ subject nene mũno ya kĩndũ kĩu bastatwĩra gĩtagwo boredom nĩ twĩkoraga rĩngĩ ithuĩ tũtirĩ na thaa ici no mũthuri nĩ ũkũigua rati wakwa ndĩ akiuga ũhoro wake no athuri aingĩ kana andũ arĩa niĩ njarĩtie nao ona nĩ ũkũigua mũthuri agĩkwĩra niĩ mũtumia wakwa rĩ ndahana mũirĩtu ng'ania niĩ mandonia kairĩtu kau tũmaũndũ tuothe twakwa tũkorwo twĩ straight rĩu agakompea mũtumia ũgĩtũheaga maũndũ mangĩ marĩa marehete cheating thĩinĩ wa mũciĩ Kenya njuge atĩrĩrĩ ũguo ũhoro wa boredom mũingĩra mũrĩ erĩ kĩhiko-inĩ mwĩna kĩonekia kĩhiko kĩu na njugaga maita maingĩ ndoka cui-inĩ ĩno na mwaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka kĩndũ gĩtagwo investment
na muno kindu etagwo emotional investment ni uko no toria ukorwo na kabiacara ukenda gukorwo kimenya ingiongerera ugi u biacara-ini ino ri ni gukorwo ngikinya miaka igukari ni uko ngikorwo na profit nene gukira ira ndina wa ngiambiriria kajuge in terms of boredom atumia maturite hama-ini cia boredom ni haria atumia makona kindu etagwo coping skills cia degree ya iguru gukira arume tondu pastor ngiri undu umwe ona tukiuga muthuri ni ingira kiko-ini akora ni aboekete muno ni uria maundu marathi magitwarithagio ri ndukariganirwo o maitho macio atumira kora ni kwina uboeku kihiko-ini kiu ri ona mutumia ni aramona uboeku ucio wiho no atumia ukora ni maeka kindu etagwo magakira ni kuona ringi ingira muthuri wakwa akinyukie makinya matano baada ya mana maya agakinya ri akwambia kuria ciuria nyambe njuge atiri mwiroreri kihiko uko kuhana atiriri tariu ni ukuona Nairobi ungicuthia Nairobi ya hana 1964 kana 1963 tukingata muthungu ri tiwe hana muthi u ando ingi ihiko nyingi cihana uguo ati o thani ire yariagirwo ni muthuri kana ni mutumia 1963 no irario irarirwo haya gacoka gauga undu umwe mwiroreri ati ngimari ni ngima tofauti ya ngima ino yukagira haha mutu ngimere yaruo ni mutu na utire kambu ndiragathiria haha yo na tutiguciegweta mutu A mutu B mutu C ngima ni imwe but tofauti nino murugire wa ngima ino na muriurire muthongere na tongere riu nginya riu factor ya gatatu na muni muiko ri kuyo ratumika muno tondu no uruge ngima na muiko munene muno na no uruge ngima ikorwa ni githegethege kia ngima tere ya kiria ya njera iria gwona straw no ciothe ni ciothe ni ngima ni mutu na mai ndaria kuga atia bodo mwini rokira ntondu wa mikire itu ya maundu na ndaigwa ndwangenia muno wari uhoro wa ona mwena uria ungi kaimu karia kangi ati he bata umuthi kaiya gitanda kirorete na guku muthenya uyu kaiya kirorete na guku although point iyo no nginya turore ntondu gwitu nyumba tungi tunini muno ati waigwo uri ni ukuintafia na haria riko riri ni ukuintafia na haria mitungi igitwo no tutiuga ati urare ugicenjia gitanda uria kihana what you are trying to say with to changes ungihota gwika weta muthuri weta mutumia na he kindu weta communication muthoni ingeigua ni ndiraboeka ri njagio no communicate atia na hau no riu ringi atumia muno tikumuhura ndia muhura no keke twari uria kuri twaga go communicate na njira yagirire ringi manyare tugekira kindu tagwo cold war ngona he ikinyo rakinyukirie na itinangenia umuthi waumira wira ri ugakora nguhitheire kandi ati waingira andu amia no akuhingurira ndunginyona ndahingura na ngathie ngaiuka ta SGR aya wakinyana kura mwena uri ungi communication again toni wahititie ira ngoherera ka red ribbon kuguru-ini kau no kuonia hutia hanguonie koguo kenya kengurenge twambe tuikirie na nitugucokereria tucokerere o hau ndugaithie kuraihu mwiroreri turi o haha nigetha tuthii na mbere na kwibanga.